Muthee Kiengei, Pastor Ben nĩaumbũrĩte ndeto iria itigĩte arũmĩrĩri ake magegete. Kiengei akiumbũra atĩ nĩarakorirwo agĩcererwo nĩ maabitha a borithi kũrĩa kanitha gwake JCM Church, na Kiengei shared the news kũgerera his social media pages, na oho gũkorwo akiumbũra gĩtũmi kĩa maabitha a borithi gũkorwo magĩkinyia kũrĩa kanitha gwake. Na more to that, araumbũra atĩ maabitha aya marekinyĩtie kanitha-inĩ gwake nĩ OCPD wa Ruiru Division, Mr Alex Shikondi, aumagarĩtio nĩ OCS ũrĩa wĩ in charge of Gatong'ora Station, Madam Jane. Na Kiengei arakorwo akiumbũra the reason why arakorirwo agĩcererwo nĩ OCPD na OCS aya, agĩkiumbũra atĩ it was because nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria security and also administration ĩgiĩ society gũkũ JCM Church is located, ũrĩa Kiengei na kanitha wake megũkorwo makĩ work hand in hand na administration and also ensuring security na kũ boost security ya this area where JCM Church is located. Kiengei agĩthiĩ ona mbere gũthing'ĩrĩria atĩ JCM is a community church dedicated to the community and for the community, na koguo ndangĩthũra gũkorwo akĩnyitanĩra na maabitha a borithi gũkorwo akĩ enhance kana gũteithĩrĩria in whichever way he can under JCM Church. Na Kiengei shared the news agĩkiuga, "JCM is a community church. Today I have received Ruiru Division OCPD Mr. Alex Shikondi and the OCS in charge, Gatongora Station, Madam Jane. It's evident that our service to humanity as a church has restored a lot of hope in the area represented. We have talked a lot, and more so how church can work hand in hand with administration, security and the society. The security system is also set towards our tomorrow mega Good Friday Kesha. #KanisaYaWatuWote." Muthee Kiengei, Pastor Ben, agĩkiumbũra atĩ JCM, being that ni kanisa la wote, nĩmegũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩnyitĩrĩra na gũkorwo magĩteithĩrĩria society o ũrĩa kwahotekana. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.